Kiumia giki nikio gikuite kigeranio kia mwanya gia thirikari cia matura. Muthenya wa Aramithi, kanjo ya magavana inyitiriire ati nirio ikahinga thirikari ciothe 47 angikorwo bunge ya Senate ndigakorwo ihitukitie mutaratara wa ugai wa kigina gia thirikari cia matura. Sisi tumefika mwisho, na sisi si mapendeleo yetu ati tufunge counties. Muthenya wa Jumatatu, Speaker wa Senate Ken Lusaka nietetie mucemanio wa mwanya na maseneta mothe uria uikaine ta Kamukunji na wirigirirwo guthugunda itua riria rikayukio na urumwe giikaro-ini kia muthenya wa keri gia kugeria kuhitukia mutaratara uyu rita ria 10. We are trying our level best kuona kwamba revenue formula inaenda through ili counties zetu ziweze kupata kazi. Ona kuri oguo mirugamo miruru iria ikoretwo ihanditwo gatagati-ini ka ndereti ino no ithiete na mbere na kunyitirirwo. Mwao wa maseneta maria mararegana na ugai wa kigina kuhitukira uingi wa andu kuratuika ni mongererekete na maseneta mangi meri, na gukinyiria riu namba yao irugameire hari maseneta 27 making'ethanira na aru nao 20 aria maranyita mbaru ugai wa mbeca kuringana na uingi wa andu. Kuria indo ciumaga ni igeria gucokio kuo, kuria andu marimaga indo ta kahua, indo ta macani, indo ta iria, na indo icio ikarehera bururi uyu igoti nene na maundu maria mangi mothe monekaga kuria andu mari. Tutumie ile formula ambayo ilitumika mwaka jana kugawanya pesa mwaka huu, alafu ile formula sasa itafanywa na rekebisho ingine hii ambayo ipitishwe, lakini itafanywa rekebisho kabla ya mpango ya mwaka pesa ya mwaka ujao. Magavana magithie na mbere na gutariria uria gucerithirio kwa mbeca kunjetie mihango thirikari-ini cia matura, maseneta mamwe maroiga ati ofici ya kigina ni yunite watho ni kurega kurekereria nuthu ya mbeca iria kaunti ciagairwo mwaka muthiru niguo mihango ndigatharare. Indi minista wa kigina anyitiriire ati gutire watho umwitikiritie gutacukia ikinya ta riri, no rio ngimuhe rutha ta ruru wahitukio ni bunge ya bururi no utari na kirore gia Senate moko make ni mohe. Na minista wa mbeca ni agirire kwira bururi uyu na ria andu a Kenya niki uguo atareka, tondu uguo niguo gatibe mwirite na niguo watho ugite. Ndari na kihoto hau na Senate ni ugite ndari na kihoto, riu araruta wira na njira yake ari wiki, koguo akwa kuri kindu gikuoneka agukua murigo ucio ari we mwene. Na oriri gukoretwo na mateta mate magavana ni maretio mahaki ni kamiti ya guthurima uhuthiri wa mbeca cia muingi iria tongoragio ni seneta wa Githii Professor Sam Ongeri, mathabu ma kaunti ciao magithurimwo. Kiumia o giki nirio munene wa borithi athitwo aikie ngono gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mukinyie mbere ya kamiti ino kia hinya gucokia ciuria cia mahuthiro ma mbeca cia kaunti ya Murang'a thutha wa kugomera thamaji cia kamiti ino maita karundo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.